Itocokereria gatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ thĩinĩ wa Ndurumeni ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya. Hau kabere arĩ minister hĩndĩ ya thirikari ya president hau kabere Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa ministry icio ithatũ. Makĩria ũguo nĩ akoretwo arĩ mũtongoria, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũrutani na nĩ athomeire kĩndũ twĩtaga taekwondo. Nĩ egũtwĩra kana nginya mũthenya wa ũmũthĩ taekwondo ĩyo nĩ ya ũtaaramu ũcio akĩrĩ onaguo. Ningĩ anauma gũkũ bũrũri-inĩ agathiĩ nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, nĩ ahĩtũkĩire nginya thukuru-inĩ wa Harvard. Macio mothe nĩ egũtũtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa ekĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa andĩkĩte. Akenjeri hihi na gũtũtarĩria nĩkĩ gĩatũmire andĩke ibuku rĩrĩ. Sicily Kariuki nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra. Karibu sana. Thank you mũno. Ndikana gũgwĩta karibu mheshimiwa mũrutani. Ũrĩa ũrĩ thura. Karibu sana gũkũ studio. Thank you mũno. Asante sana. Thank you mũno. Na ndanjĩrĩria na gũtarĩria maũndũ marĩa mothe wĩkĩte nĩ maũndũ wandĩkĩte ibuku-inĩ rĩaku. Nĩ ndĩrarĩhĩtũkĩire ndĩraranga mamwe ma maũndũ marĩa ũtarĩirie hau. Mbere na tũrikĩte harĩ maũndũ maya rĩ, rĩciria rĩa kwandĩka ibuku rĩaumire kũ? Reke njuge Mũriũki, maũndũ marĩa mũndũ mũtongoria especially public akoragwo akĩgera, ithuothe tũngiuga nĩ wega mũndũ andĩkage gathabarĩ gake, no tũkorwo tũgĩteithia ũrĩa ũikarĩire rĩu kana ũrĩa ũgoka rũciũ. Ũguo matanya makwa manene marĩ ma kuga ingĩandĩka karũgano kau to no karaihu rĩ, he mũndũ ũngĩthoma na ateithĩke. Mistake ĩrĩa ndamĩkire rĩ, rĩngĩ no amĩepũke, amĩavoid tondũ nĩ athoma. No na ningĩ wĩra ũrĩa ndarutire ngĩona ta ndaruta wega rĩ, ningĩ onaguo no athome. Ũguo ngakorwo ngiuga atĩ ingĩ encourage a leader in public or even in the private sector andĩke ibuku rĩa karũgano ga ũtongoria, no akorwo agĩteithia atongoria arĩa me thutha witũ. Na ũhoro ũcio to nĩ njiguĩte mũno arĩa tũrarĩ nao thirikari-inĩ makiuga tondũ wa Kariuki no kana ibuku ona ithuĩ rĩu nĩ tũgwĩthagathaga, ona ithuĩ rĩu nĩ tũkwandĩka, especially leaders ya atumia, atongoria atumia matiandĩkaga mũno tondũ ũmwe tũkoragwo tũrĩ anini na nĩ tũhahũkagio na ihenya mũno, na rĩu tũgakĩeherera handũ hau. Ũguo mwelekeo wakwa kana kwenda gwakwa nĩ atĩ kwandĩka ibuku rĩrĩ arĩa me thutha wakwa na arĩa tũrarĩ nao, mũndũ no one he bata onake andĩka ibuku. No mũno mũno makĩria ibuku rĩrĩ ndandĩkire nĩ ũndũ wa ruo ndanagerera ndĩ kũrĩa ũtongoria-inĩ, tondũ inyuĩ gũkũ mwĩciragia ũngĩona mũndũ ena bendera rĩ, maũndũ nĩ sawa. Maũndũ ti sawa all the time. No ndandĩkire tondũ niĩ ngoretwo ndĩna kĩndũ ndetire false identity, atĩ we Mũriũki ũrĩa ũĩ Sicily wa Kariuki, ũrĩa ũramũĩ thirikari-inĩ, no ũkorwo ona ndũĩ nuthu ya Kariuki ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo. Rĩu nĩ ndendaga kũheana karũgano gakwa kega, tũngĩgacemania rũciinĩ ũkarigwo haiya, mũtumia ũcio no wetagwo Thatcher, atĩ nĩ ũrĩa hatarĩ, mũtumia ũcio no weragwo this and the other. Rĩu nĩ ndendaga facts ciakwa tondũ na gũkũ mawabici matũkoretwo public, inyuĩ especially media amemerekia nĩ inyuĩ mũheanaga ndeto citũ. Ithuĩ tũtikoragwo na kamweke ga kwaria, njuge ndiĩ ndĩ ng'ania na ti ng'ania o mwarehire gũkũ andũ-inĩ. Na tondũ wa gũkorwo twĩ executive, rũgano rwitũ nĩ rwaragio mũno, niĩ hakwa nĩ members of parliament, ateti nĩo mararia, tondũ rĩrĩa wĩtirwo kamiti ya senate maita 13 rĩ, ũthiĩ ũdefend mũrandi wa thirikari nene rĩ, ithe ndũrona harĩa kamera mwamũrĩka ũguo nĩ acio mararia na magacauti mũno tondũ ũrĩ ũmwe na nĩ kamiti ya andũ 30, makanegena mũno magathũka mũno. Na thaa iria maranegena ona kĩrĩa mararora sometimes ti kĩhoto kĩa mũndũ gwĩtwo Mũkenya, mena maũndũ mao, rĩngĩ nĩ woka head on interest ciao cia kĩbiacara kana maũndũ ta macio, moka meka atĩa, mona rĩu nĩ ũritũhirie. Ibuku rĩrĩ ndĩrendaga kwandĩka nĩguo njuge maũndũ maruo ndanagerera, kwĩrwo atĩ ũngĩ challenge ĩrĩa twĩtaga status quo, ũngĩthiĩ uge cai, sector ya cai nĩ ngũmĩribomu, mararigwo haiya mũtumia mũkuhĩ ũguo arenda kũribomu cai karĩ wao, makauga ũcio rĩ tigana nake ndũkamũhutie tondũ nĩyo license ya mũndũ, tuge mũndũ
munene thirikari-inĩ nĩ akanja haya mũtumia ũcio mũkuhĩ arakanja license ya ng'ania araruta hinya ũcio kũ ũgetherwo label tondũ ndũngĩruta wĩra ũcio wĩ mũkuhĩ kana ũhana ũguo hana ta rĩu hĩndĩ ya cai nĩ gwatuĩkire niĩ ndarĩ wa family wa mbarĩ cia third president mũndũ gwĩtwo the late Mwai Kibaki na gũgĩtuĩka haya mũtumia ũcio ona nĩ wothaya ko tamenyaga ũcio nĩ wa family irĩkũ niĩ ona ndiacemanĩtie na president Kibaki at that point no na niĩ ndaiyũkirie kaũndũ kau handũ ha kamakie rĩ ngiuga kũhũthĩra kaũndũ kau kũgarũra kũrehe ũgarũrũku sekta ya cai na nĩ twamĩtwarire handũ hanene mũno no menya nĩ twatwarire handũ hanene rĩ sekta ngĩiyũkia yarĩ 47 billion mbeca iria ciokaga twendia macani bũrũri mũgima ngĩehera after mĩeri 8 rĩ sekta yarĩ na bilioni hakuhĩ 120 billion makiria maita merĩ morĩa wakorire na tondũ harĩa moka mauga ũyũ wa Kariuki araruta wĩra ũcio na kibua tondũ nĩ mu protect ngĩmenya akĩrĩ hĩndĩ mwahe ammunition ithe tithie pio no kĩhoto nama nĩ atĩ ndehera hau rĩrĩa ndokire principal secretary wa Girigasha hau ndũnaririkana tondũ hau ndokire rĩu president Uhuru aiyũkia 2013 nĩ ndaikarire hau mĩaka 2 na mĩeri 100 naho gũgĩtuĩka haya ũcio rĩ ndũĩ akoragwo wa mbarĩ cia Kenyatta rĩu ningĩ no kwagarũrũka na tondũ nĩ ndĩrageria kũruta wĩra na ndaruta na kĩyo no ũguo marauga ũcio ndangĩhutĩka nĩ ũrona nĩ ararehe ũgarũrũku ũguo ndaretigĩra mũno na ngĩ-continue ũguo ona inyuĩ gũkũ amemerekia no korwo mũĩ ndarĩ relative ya ng'ania kana ona ng'ania niĩ Mũriũki ndĩrandĩkĩra ibuku rĩrĩ tondũ nĩ ndĩrenda mũmenye atĩ ona cukuru nĩ thiĩte itarĩ iratũ korwo ndarĩ wa mbarĩ cia ng'ania na ng'ania rĩ ona cukuru nĩ nyingatĩtwo itarĩ na bithi rĩu karũgano kau ndirendaga atĩ ngorwo nako ũrĩa inyuĩ mũnjũĩ tondũ twacemania Nairobi tũrĩ andũ agima nĩ ũheane we rũgano rwakwa na nga encourage o mũndũ wĩna karũgano o kanini kana ona kanene gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano nĩ tũtige gwĩtĩkagĩra atĩ ũrĩa Mũriũki andwara kũrĩ andũ mbere ya andũ maitho-inĩ ma andũ nĩguo hana nditari ũguo ĩyo yarĩ gĩtũmi gĩa kerĩ kwandĩka ibuku rĩrĩ no gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ onakĩo nĩ ndendaga kuga atĩrĩrĩ ithuothe tũngĩkorwo public gũkũ rĩu tũgĩtungatagĩra mũingĩ ithuothe twĩragwo acio othe nĩ aici mũgaikio gĩkabu acio othe ti andũ approachable tũgaikio gĩkabu rĩu nĩ ndendaga kuga atĩ to mũhaka wambatĩre ngathĩ cia wĩra wa thirikari tondũ nĩ mahaki ũraheana kana tondũ umĩte kwa mbarĩ cia ng'ania kana wakũrire wĩna mũnyaka kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ ndĩrendaga ibuku rĩrĩ rĩkorwo mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩku ndagĩka ĩno mwana wĩ Nyandarua ũtarĩ iratũ mũthĩ amenye atĩ no agere karũgendo kau ndagerire na akaumĩra nĩ ũndũ wa Mwathani angĩkorwo ena ngoro theru angĩkorwo nĩ arerutĩra kũrutĩra mũingĩ wĩra na arute na ngoro ĩmwe ũguo nĩ ndĩrendaga ibuku rĩrĩ rĩkorwo nĩ rĩa kũmotivate kana rĩa kũ encourage mũndũ ũraigua hatĩkĩrĩirio ndio hau ũguo wageta tondũ ndĩragĩthomithia nĩ tuge atongoria ngũrani ibuku rĩrĩ narĩo rĩgatuĩka nĩ kĩndũ ngiuga nĩ guideline karũgendo ndanagera nake agathoma ĩrĩa itarĩ hakuhĩ kana ndamũtigĩra ibuku rĩu rĩ nĩ akona kweri ti therũ ũyũ arĩ minister haha na ndaingĩrire mũtego-inĩ ũhana nĩ arũgire ngĩrwa rĩu gatuĩka nĩ ibuku rĩa macio mothe me ibuku-inĩ rĩrĩ na mbere ya tũthiĩte na mbere mũno rĩ hĩndĩ ya thirikari ya President Uhuru Kenyatta wanyitĩrĩire ministry ithatũ ministry ya maĩ ya ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma andũ ethĩ na ũhoro wĩgiĩ gender harĩ ministry icio ithatũ rĩ nĩ ĩrĩkũ ya gũkenirie mũno na nĩ ĩrĩkũ yarĩ na moritũ mũno nĩ tuge mũico wa mũico rĩ tondũ ũtongoria naguo mũndũ athiaga na ngathĩ agĩkũraga 2020 ĩkĩambĩrĩria tondũ nĩguo ndatũmirwo kwa maĩ rĩ nĩ ndakoretwo rĩu nĩ ndagacĩra ta mũtongoria wa ministry ũguo nĩ ndakorirwo ndĩna ihinda rĩegega kana rĩhũthũ tondũ nĩ ndatuĩkĩte mũndũ nĩ ndĩramenya ngĩrwa ũrĩa ikĩrũgagwo ũrĩa maũndũ mathiaga ũguo nĩ tuge ti atĩ nĩ ministry yarĩ hũthũ no niĩ mwenye nĩ ndagacĩrĩte harĩa ndaingĩra kũndũ gũgwĩtwo gender public service 2015 yarĩ ministry yakwa ya mbere kuma rĩu DPS
na riu gutikoragwo na ibuku manyo ya guthoma we minister ni uhurirwo ni wona news to no inyu mwanjirire haha ni ndiamenyaga kundu ndiratuika minister oigwe wa Kariuki ni aruga uguo ni athii uguo riu rucio uhurirwo thimu kana ukihurire munene thimu tondu ndamuhurire ngimuria riu ni thengio riu tukwambiriria ku kana nia yaku ni ki priority akijira riu ona akondo ri ona virago cia wabici ya PS ni kuhitia rahitia riu ni ungithiete nuona nduri na mutaratara wa gutwarithio wakora juniors yaku na timu ciaku nio megutuika arimu aku no ni marona we minister ri tohana tofati gukorwo ina hakiri nyingaingi tiguo no igua nduri na ibuku rathoma riu marona no urugamirire ministry yothe uhoro ucio ungiaga we gwikunya wita minister wire ni uwi wahota kurunda ministry ngima ningi ungikora officers kuria maigue to tarama heiteo ciao ona no makuinamanie tagika uguo no muhaka ukorwo wina ujuzi we iguru muno wa gukorwo na andu kuririti na andu uguo iyo yari ni tuge ni guthoma ndathomaga ndari cukuru mwaka wa mbere na ndigana guthoma wega tondu riu ni 2016 ni hindi turamatha kura niguo president Uhuru na Ruto macoke ria keri riu niona wira wakwa wahanire tari more political tari gukorwo itari office no twauma hau tiguo twagicokire raundi ya keri ndaingira health ndiendaga kuhenania ni kuritu ona mundu ukoretwo ari minister na ni kuritu niki kwi interest nyingi muno interest nyingi deep na tondu kwagia interest ri no kuo kurigia mundu uri kua tondu radio na andu arwaru nikuo kurikorwo mundu atari na ARV tawa cia HIV AIDS na no igua turi anime twina kuu thutha twi nyunjuri riu ministry yo ni ikoragwo edukanie muno uguo ni ndakorirwo ndina ihinda rihana fani no ririkane no guo health yari big four agenda ya muthamaki hari health urigitani manufacturing ligada low cost housing nyumba na miako no turona riu no rimi ni undu wa irio kwihunia irio riu ni ndagikorirwo ndaikio o handu hau ndiari hau kiondo gikiambwo ndiamenyaga kiambagwo UHC irorete South Sika yaroraga South B na riu no akirwo thie na ririkana nduri ona template nduri na ibuku no andu aria urathie ku depend nao riu kunu kwari interesting muno tono muhaka tungia deliver UHC na ni acokire kurugurio kuria Githumo kakena muno tondu ni twambiriirie kindu twetaga pilot tukioya county o inya tu ciari na maundu ngurani no ritu ngurani uhoro koni urigitani na timu ngikorwo ndina timu njega muno twaikaraga twarutaga wira mathaa tutiaroraga ni mathaa maigana turaruta wira ni Saturday ni Sunday ni muthenya wa wira na tugikorwo na UHC pilot Githumo yari Githumo Isiolo Machakos na Nyeri nicio ciari sample counties na ni wathire wega haha turario horo wa riu gutwara bururi mugima ri country wide nation wide covid we ukire na ukana ihenya riu mbeca na iria ciaigitwo budget ri kana mibango ira twari nao igitharuka uguo riu no gituika ni hindi ndiragithie kwa mai nona ni ngaceire no ndirathie uguo kwa mai finally to nikuo ndirakirizainire to niku resign ndarizainire ri ni gwokite ta gwokite wega gacokeria mwathani na timu iria cianyitirire muno makiria ona muthamaki ari oho tondu ndakoroga maundu wa mwira urona tuguthiu ni athikagiriria na tugatwara no uguo hari ministry ria ya gender na maundu megi andu ethiri hari ungumania wahanikire hindi yo wa NYS uhoro cio wa kuhutirie na njira ihana atia maundu meri wa mbere ruti waku wa wira na ritwa riaku riu njoka na thutha kidogo ni haha nda promote guthie cabinet ri ndakora kwina kindu kiretwo NYS ya mbere na minister ole wari huri uhoro cio ni watumire nginya ehere wira akeherio wira kana akeherio wira riu nie ngithie kuria ndirathie kundu Wanjiku Onyango na Njoroge ndaretekia biu mbeca citu no irarorwo wega especially mbeu njithi uguo ndakorirwo ndina ihinda iritu kugeria guthambia kuu na ritwa na gucokaniriria maundu na gugicoka wega
2016 yothe twari na project njega na tugithii scale up na tukihanyuka muno na project cia ciana na cia atumia no haha turamatha kura uguo kuhurirwo thimu ndi kundu gugwitwo Mandera tari itha Mandera kana Garissa kuhurirwo thimu gwituika DCI ni mokire na makua server yothe ya kuria NYS ngirigwo niki na ndikindirerwo no riu to ndacoka hwaini no wakuhurira thimu o andu uguo raia tondu riu ukire na andu network ni uramenya niki kuhanikire ministry ngimwira tinamenya no ni njukite riu ndoka niguo twaririe na andu anene a thirikari ngikimera ndaiguo na ndi da confirm gugituika kwi maundu makoretwo matari mega no hau thutha-ini ri mieri ta iri ri ni ndaiguite tunegene uguo to ni uguikirio message hani anonymous ukerwo kuu ri andu kwina kimenyano muno tutiramenya uria uguo riu ngakiuria timu yakwa twaikaraga kamoria kai twambiriria inegene kari ki nie ndi busy ngimatha kura ndiakoragwo irio kai kuhanire atia ngero ndi kwi sawa report yake na kaheo report kwi sawa riu nie ndingiamenyire na ndakwira Muriuki ati nginya umuthi nie ndingi confirm ni ciairwo kana itiairwo tondu unless mundu anyitwo ri riu nie ndingi confirm no thuthuria wiko uria njui ni ati wa Kariuki ndari involved na ona ndururu ona emwe gitumi gia kana ya kwandika ibuku ririku tondu riu ri mundu ari ta minister no igua uria wari mbere yakwa ni atwikire affected muno riu eta minister ni ukwirwo you overall kurani kana utongoria wa ministry we niwe wihokeirwo no ndacoka constitution gatiba-ini na ndacoka watho-ini ri ngona sa ni ngwihokerwo political responsibility no di kwihokerwo mathabu tondu nditaraga mathabu wira wa minister katiba-ini ni kuga ati ni uraheana utongoria wa ministry yothe ithie na mbere no areherwo budget iria cia approve na no wa negotiate na nginya parliament budget waheo ministry yaheako ni bilioni igana bilioni icio igana ri no waheo mitaratara ni timu ciaku 10,000 tugutwara ibuku-ini 20 tugutwara cai-ini uguo we weka atia wetikia na wa approve wamera ni sawa githii wira after meri 3 ri mukarehe report menya no turatwarana budget mbeca ici na wira uria tubatie kuruta no ti ati ukorwo akorwo ibuku riri uragura 10,000 nie ndire hau tondu ucio ti wira wa minister tondu wira wa minister ni kiria twitaga policy direction na the general leadership no wira uyu wa procurement ni ugurire tai wa mugura mbeca ici ucio riu wira wi nene kuu na ni wira ndarutite na kio tondu ndakiri PS the accounting officer ni wira ndarutite the CEO tondu ndakiri accounting officer uguo ni tuge uthuthuria ucio ungikarika na noguo ndirauga na ibuku riri ungikarika na andu mamenye no wakigerire ngero akorwo mbeca cia ciana ni ciareirwo ri watho kirikuo no riu ritwa ri ndukwaga gutihio urohitio okorwo ni urathie siasa-ini mekuga no ukugwetanio riu na undu uria wahanikire wiho ni wona na nikio ndirendaga ritwa riakwa ona akorwo ndurathikiriria Muriuki umuthi muthenya wa mithenya ni urithoma ibuku ni ugathoma ibuku na family yakwa na ciana ciakwa na ciana cia ciana ciakwa mena record magathoma moiga ihi inyuiri ethai gacira kake ga kuhurana siasa to niguo guthiete no ndi hau ri no gukwira ndirenda ku impeachwo ni undu wa rugano ru no ndirendwe hera no na tire mwe mari mere ria keri nirio rugano rwa NYS rwarehirwo na ngandika muno hau no NYS yacokire kurehwo tondu aria mendaga kunyinga tari kana jehere wira-ini ri ni maremirwo ria mbere na ndakwira ni mageretie magithiete nginya third reading ya mwisho na ngandika hau niki mendaga tondu ni ndoka ndahutia kemsari na ndauga CEO uria wendagwo ndingimuoya na ti ati ni ndamui ona uria wacokire guka ndiamui no process ni nderirwo ukorwo na andu aingi muno agukuhe ndeto wi mugeni ni nderitwo ucio urendwo acio marendwo ri already ni mathiurukite makiaragia uguo no process ni yaninire hakuhi mwaka mugima mieri 8
riu kuma riria wa applyire ithe maundu matigarurukite muno riu ndakirora ta team leader ngiuga ndirenda twambiririe recruitment process aria mari na interest ri ni macokire na thutha nio marehire impeachment ya mbere riu magigiuka na impeachment iyo ningi gugituika Kenyatta no ririkane to ni mwakiandikaga mohoro guku Kenyatta gugituika mundu ena problem ya mutu ahota guthinjwo kuguru riu gugikorwo gutari kwega na gugituika atumia nao ni maratuika exposed aria mena ciana premature gugituika kwina inegene muno na ni inegene ndakorire riu ngikiuga ndirenda investigation proper ku dissect wega tumenye thina wiha niguo akorwo ni surgery twike atia riu no akihutirie kundu gutabatie kuhutio no ndakihutia riu impeachment yari ni ndahutia kuu Kemsa ni ndahutia na ndaregana na aria monagwo nio mabatie guka kuu NHIF nayo yari very interesting iyo na NHIF ndungiatwarire UHC mbere utarorete NHIF tondu nayo kweragwo kwari na leakage nyingi muno na nga confirm tondu kwi mathibitari marihagwo mbeca ni NHIF no riria twatuikire a gutaiteni muno mbeca ikiambiria gucokio mathibitari magacokia mbeca ati ni tura overpay to ni ndire ndaigua uguo muthenya wa mithenya uguo no akihutirie ro nerves kundu kwina interest cia andu muno na gugituika uyu no eheririo riu impeachment motion igigiuka ndari na thayo muingi tondu ugaga ona angikorwo kweherana ni ndeko kaundu kamwe kanini nguthie ndi mundu mukenu no kweherana na njira ya kihoto na thamiri yaku itheru absolute na nikio ngwiciria mwathani ndagitikirire tukinye muico thutha wa gutuika minister mheshimiwa thutha ucio no atuire itua ria kurikia maguru maku tetine giturwa kia gavana kuria kaunti-ini ya Nyandarua no ni wakinyire handu kirwo atiriri weherie mundu ungi arugame giturwa giki na kiama kia Jubilee ndu ucio ndwagukenirie umuthi undu tocio ungihanika ringi ungitabania uteti waku hari giturwa kiu no garuruku uriku ndakuria atiriri Muriuki we no ukene hasa ndungikena ni riri no ha resign federal hagitigama watiga nginya mucara riu ndungikena ona wina ngoro njega ndungikena tondu ni ndatarite mathabu piu igutara piu ngeka survey tirita rimwe ti maita meri ndakoragwo kuria ground ngathikiriria uguo gigakinya stage ya ku resign wira wa cabinet minister ni nditi na riu ona nie ngeresign ndari sure ndirathie na kiama gigitwa Jubilee na matondu ni manida ciama iria ingi ndimokire makinjira tugiconsider tigiti ithuĩ no tũkũhe direct ndarĩ na tigiti ithano ndaobagwo no rĩu tondũ harĩa niĩ ngĩresign ithano Jubilee na ingĩ inya kana Jubilee na ingĩ ithano Jubilee ndĩraria ithano hatarĩ Jubilee warĩ na ngumo survey ndũkĩona nĩ mekaga gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ party leader ona party ng'eni Mheshimiwa Moses Kuria uma haha ndagika ici akirwo wari wa muico akichuria riu ri uguo no ndimanemu no ninyandikite hau uguo ndikwaria muthomi ni agura ibuku athome no riu ri thamiri yakwa ri ndingietikirire ati ndirauma thirikari ya Jubilee riu thie hunduke lesson ya mbere maundu macio matiganage pio haria warikania na executive ri ibange mbere ibange mbere uguthio hana atia riu tondu maundu maya ni ngurani lesson ya keri ni ati guthomaga body language ya Muriuki uguo tuikarite haha kiria kigoro ndiui we no ukena twaranirio wega uguo na body language onayo ijire no tutwaranite no twatiganire otene lesson ya keri ya gatatu tondu ni tuumite kuhakwo ndoro kuria na giko to ni twakihakirwo to siasa niguo ihana ndugae kuga thirikari kana county ndiratwarithio wega angikorwo mwathani ni akuhete nafasi family igetikira supporters yaku mugatwarana na uga we ndurenda kwihaka ndoro no turihaka tondu ri hindi wari na kioneki igikurira ati tondu aheirwo tigiti muthenya umwe tu urata waku na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta uhana ati umuthi
tũgũtirĩ na problem ona ndiũĩ nĩkĩ media mareciria ibuku rĩrĩ ndĩrandĩkaga nĩguo rĩkinyĩre President Uhuru. Aca ibuku rĩrĩ Muriuki ndakwĩra atĩrĩrĩ, na tafadhali mũthikĩrĩria ũnjiguo harĩa ũrĩ, ibuku rĩrĩ nĩ facts, rũgano rwa Sicily wa Kariuki. Kĩndũ gĩothe nyandĩkĩte haha nĩ ũhoro wa ma. Ngandĩka atĩrĩrĩ, nĩ twaiguithanĩtie ũndũ mũna na niĩ njehere. No nga ndahenania? No nga twamenana? Ithe ti kwandĩka ũhoro wa ma. Nĩ ũteti. Ti ũteti. Nĩ ũhoro wa ma. Rekondi ĩno rĩ, page ya mbere nginya ya mũico nĩ ũhoro wa ma. Nginya koma harĩa ndekĩra gatithio nĩ ũhoro wa ma tondũ ndatithirie hau. Ũguo ndirona gũtirĩ na problem niĩ nyonete ona njiguĩte, no hakĩrĩ na andũ social media no amenya matikĩagaga, no media inyuĩ rĩu media regular amemerekia waria kaũndũ kahe anga ũrĩa ũreciria rĩ, Kariuki nĩ social media rĩ, ithe ndegũkiuga ona nĩ ndĩra box mũnene, niĩ ona ndĩna hinya wa kũ box mũnene. Ta Uhuru arĩ boss yakwa, ndĩna hinya niĩ ona ndĩrakĩmũboxĩra kĩ itakĩbocirwo kwehera. Niwe na kwenda gwaku. Ndiendire. Ko nĩ kwenda. Kũresign nĩ wewe ndire kũresign. Harĩa ha kwĩrwo wehere gĩturwa-inĩ kĩa gavana hau nĩho hatarĩ ha. Reke ngwĩre pressure ĩrĩa ndarĩ nayo Muriuki wa mũcoki. No heo pressure nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũkai gĩtĩ gĩkĩ rĩ, is it a matter of life and death? Na wona atĩ ti gĩkuũ tondũ kĩndũ tũragĩra nĩ gĩkuũ. Wona ti gĩkuũ rũciũ ũrĩ o muoyo, Nyandarũa ndĩrĩ kũndũ ĩrathiĩ, ũkiuga rĩu rĩ niĩ nĩ tũkũmbicana ũguo? Aca kenjehera no ndehera itegũtheka tondũ ndagĩthekio nĩkĩ, nĩ ndaresignire, mũcara ndirĩ, allowances ndirĩ kĩndũ, na kĩrĩa kĩnini ndarĩ nakĩo nĩ ndaitĩrĩra kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũrĩa tondũ nĩ twahanyũkire. Mheshimiwa Gathoni wa Njihia ena kĩũria anjĩrire tũtikarĩkie ndereti ũmũthĩ tũtamũhete mweke onake orie kĩũria arĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Gathoni? Mheshimiwa niĩ ndĩrenda gũkũria ciũria igĩrĩ iria ũkũnyitithania na njĩra ya naihenya. Hĩndĩ ĩrĩa thabarĩ-inĩ yaku ya ũtongoria nĩ ũtarĩirie atĩ nĩ wageragia mũno kũrĩmĩra atumia angĩ nĩgetha makorwo makĩiyũkia mĩeke ya ũtongoria. Hihi nĩkĩ kĩu wonire gĩkoragwo na ũguni hĩndĩ ĩrĩa mũtumia gĩturwa-inĩ kĩa ũtongoria? Wa kerĩ, nĩ wandĩkĩte ibuku nĩgetha atumia kana a Kenya kana andũ othe makorwo magĩbundithia kaũndũ kana kangĩ kũhĩtũkĩra ibuku rĩaku. Bũrũri wa Kenya nĩ tũkoragwo na mũtugo wa gũthoma. Kĩa mũico Gathoni thengiũ mũno na nĩ ndakena nĩ gũkora gũkũ studio. Gĩa kerĩ nĩkĩo kĩhũthũ. Mũtugo wa gũthoma kana mĩtugo ya gũthoma no yũkĩte, no nĩ kĩndũ tũkũbatara tũthiĩ na mbere na kwaria na encourage especially mbeũ njĩthĩ, tondũ kĩndũ gĩgwĩtwo internet na social media na maũndũ maya mahũthũ kana ona gũthikĩrĩria na matũ ndũkanoge kũnyita maratathi, ũhoro ũcio nĩ ũroka ũkahana ta ũrahũrana na ũthomi ũrĩa tũĩ, no nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ okuo percentage ĩigana ũna na no ĩragĩthoma, especially ũngĩtwo mũtongoria rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngiuga source yaku ya ũmenyo waku nĩ social media na maũndũ macio. Ũguo atongoria kana arĩa marenda kũmenya ng'ania thabarĩ yake yahanaga atĩa nĩ megũthoma. Ũguo ngehoka no megũthiĩ na mbere gũthoma, na ngehoka atĩ nĩ tũkuona atongoria aingĩ mũno makĩria makĩandĩka ng'ano ciao, tondũ gũtirĩ rũgano rwakwa na rwaku Gathoni rũtikahanana ona kũhane atĩa, ona twĩ ministry ũkorwo wĩ ministry ĩno na ĩno ĩngĩ, rũgano rwakwa na rwaku nĩ ngũrani mũno. Gĩa kerĩ, atumia, ũtongoria wa atumia, na ndiraria ndĩ mũndũ mũkenu mũno tondũ haha tũkinyĩte rĩu tũngĩrĩ na atumia aingĩ mũno, tũbatiĩ gũkorwo na atumia aingĩ mũno ũtongoria-inĩ, siasa-inĩ, ũtongoria-inĩ wa executive na ũtongoria matũra-inĩ na kũrĩa kũngĩ. No Gathoni nĩ ũĩ akorwo we wakũrĩire ta kũrĩa ndakũrĩire, ndarereirwo Embu kana kũrĩa ndaciarĩirwo, twĩ society ĩtagwo patriarchal. Athuri kana gender ĩno ĩngĩ nĩo makoragwo manyitĩrĩire mĩciĩ kũringana na culture citũ, na nĩo makoragwo mena uge, nĩo makoragwo na mbeca, taito cia mĩgũnda nĩo makoragwo, taito cia ngari nĩo makoragwo. Ũguo rĩu mũtumia ona mũthomu kana atarĩ mũthomu agakorwo ndarĩ na kanya kega tondũ ndarĩ na access ya resources. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, mũtumia angĩona kanya ga gũtuĩka nĩ aratongoria, atĩ ũmũthĩ no tũkorwo haha na Muriuki na tũheo ciringi 100 rĩmwe, mahũthĩri marĩa Muriuki angĩkorwo namo
kana uria egutungata mbeca icio ni ngurani muno na uria ni ingitungatira tondu ingikorwo ndina ciana mucii ngwamba njoki hakiri mucii no mundu gwitwo Muriuki na ndirauga ni uru Muriuki ohota kwamba kugera handu ukore arata na tondu niguo mukihana uguo utongoria wa mutumia ni mundu ukoretwo ndiye na gikuyu ingiuga atia no uria tumbitwo ni ku empower aria angi kana gutikira aria angi kia uria mundu aroraga family na ciana riu tuge utongoria ukago thiete o uguo wa gatatu na ni maundu mathuthurĩtio na makandĩkwo wa muthia kambuni no korwo wa muthia kambuni iria irũgamĩrĩirwo nĩ atumia marĩ atongoria ona mbeca atĩ nĩ ikoragwo ikĩritani 20% more profit the same company environment yo imwe korwo nĩ Muriuki ĩrĩa ĩngĩ nĩ Gathoni ya Gathoni nĩ gũcokia 20% more profitability tondu wĩra wake nĩ gũcokanĩrĩria na ndigwĩciria kana ungumania nĩ ũkoragwo uri munene ũguo na ndirauga gũtirĩ atumia na ungumania no moranwo muno no athuri kĩhwainĩ maikara harĩa kĩrabu rĩu nĩ megũcora mathabu na tikoia tuga nĩ gũcora mathabu maragĩcora na nĩguo gũkĩrĩ. Asante sana mheshimiwa Ndero, mathaa maitũ nĩ mathira no tũkĩrĩkie second igĩrĩ ibuku rĩ mũndũ angĩrĩona nako ibuku rĩ textbook center rĩ Prestige Books rĩ online Nuria ibuku rĩu rĩ kũndũ gũgwĩtwo Amazon na icagi-inĩ ta rĩu Nyahururu stadium rĩ kuo kũndũ gũgwĩtwo Kisumu rĩ kuo kũndũ gũgwĩtwo Eldoret ũguo kũndũ guothe ibuku rĩu rĩ kuo rĩu na ningĩ ũngĩkora wa Kariuki akorwo nĩ ũrenda autograph ndigũgĩcaini na ndĩrĩtũme kũrĩa ũrenda publishers East African publishers nĩ marandeithia tondũ nĩ maradistribute o kũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrĩenda. Asante sana. Thank you. Nitwa on kamera ĩno Regina nĩ ndagweta ũhoro wa Harvard ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩu gĩothe tũtinahota gũkorwo tũkĩarĩria macio mothe kĩrĩa ũgwĩka rĩu nĩ kuoya ibuku rĩo rĩene ũmenye kũrĩa Harvard gũtithiagwo nĩ andũ oro ũguo by the way nĩ university nene mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa America na tũrĩ anini arĩa twahĩtũkĩire cukuru ũcio koguo gũra ibuku ũmenye ũhoro makĩria tũcokere ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra kũnyitanĩra na ithuĩ tũrĩkĩrie hau nĩ njĩtagwo Muriuki wa Mũcoki nĩ wanjĩhia rĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio. Thengio mũno Muriuki wa Mũcoki ũndũ ũmwe na mheshimiwa Sicily na Mũcoki no aigua harĩa haratongorio nĩ atumia hatiũraga. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ hau nĩho tũgũtirihĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tuma hamwe na Liz Wangari arĩ metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciko. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia ngakwendithĩria ũtukũ mwega.